matuko maria turi arongi na araguri matire githaka me kanitha tondu ni mamenyire mutima kora ku diviners matire ngurungaine na mahothagira ginya kirikaniro na moe Bible from Genesis to Revelation taru nuona andu mathakire magitwanya Limuru ate mathi ko gutwara bara ni ndaririkana na andu ni magiru makamenyaga maundu ngai ona ndanareka maundu macio maikare thiini wa itura riu farafara eo gutirani na thiku 2-3 hatari mutino by the way ni ngoretwo ngiguo ho kiki hau ngai hau niho nyanake ciaitirwo hau niho maitirwo age maumite Gikuyu gutire mundu mugo na murogi they are the same mundu daga kuiguithia u ati akwiri undi mundu mugo kuragura tathoma Isaia 8 ndukogererie ndirauga kuragura norogithia the same class na niguo nyona andu marehete thino ni kundu menye tofauti ya mundu mugo na murogi ucio ni mutego Nindakugeithia mwiroreri wakwa wi mwega. Karibu sana guku gwitu. Njitagwo Simon K na muthenya wa umuthi ndi haha courtesy of Tayari Lands and Housing na ndi mwena wa Matu handu twitaga Kabati. Kabati ngwiraga ndi kuri Kabati ya Murang'a na ni kuri no ya Matu. Kundu twendetie broti muno na taoni ikurite na rate nene muno. Haha Kabati taoni by the way. Tha icio ngithie urie broti. Broti ria wendagirio 300,000 hindi ria tuokaga guku. Tha ici cirendio 3,000,000 na mbeca. Uguo ngwiraga kundu guku ni kundu kwega gwa kuigithia nakuo tondu ni kundu kurakura na rate nene muno. Muthenya wa muthi ndina project ndakurehera turamita Kabati View tondu wi mugunda-ini ni urona Kabati. Neno ni phase 3. Broti cidira kwenderia ciringi 150 na wagura cash na niturakwenderia na installment. Wagura na installment ni 170. Ukaigirira 150 balance ukariha na meri 6. Mugunda uyu wi hakuhi na barabara ni njui ni urona ona andu gamite barabara-ini iyo ni nduthi ya hituka. Thitima ni ici ni ukuona ni producer kundu guku ni gwakitwo pio ndirona micii ithiururukeirie mugunda-ini uyu kwina micii mingi na ni hakuhi na town no kilomita 1 kuma town-ini ya Kabati. Wiheke muno guku ni kuria tutangathaga broti na muthenya umwe thutha wa thiku 2 ugakora ni ciathira. So we karibu sana. For more information hurana beno ya thimu 0715 99 9909 0715 99 9909. Ungenda guthie site guka site visit hurana beno ya thimu. Ungenda guka office cie kuria Thika building twitaga Mco Plaza building 3rd floor room 302. Mko karibu sana hapa kwa Tayari. Asanteni sana. Yes, mwe karibu sana muthenya wa umuthi guku show-ini ino itu kana programu-ini ici citu kana studio-ini ici citu kana TV-ini ino itu Simon K official. Ngai aromurathima ni undu wa guthi na mbere gututhikiriria kwirorera gusubscribe. Asanteni sana na shukuru sana kwa wale wote wamesubscribe na angikorwo ndu subscribe ite witikire gusubscribe nigetha tugitwarane. Muthenya wa umuthi ndi haha na Bishop Shama karibu sana man of God. Yes Simon na ngagikena muno na ngatika ni gukorwo twina yo kumuthenya wa umuthi. Amen. Yes mwathani arogocwo. Amen. Nĩ kuonana ni kiama kawaida andu ni maratigana wacoka kuigwa mundu ucio ni arahorire yedi. No the fact is turatura matuko ma muthia niguo tariu ne ngora kuhena pole ciakwa kwi muthuri utwiroragira muno kuri America. Okay. Etagwo Paul Muroki. Okay. Muroki ne matigitwo ne mother-in-law. Pole sana. Na gwiciria ne mukinyu Kenya. Ne ihora-ina na muno tondu utigitwo ni mundu mutene muraranagiria niguo akaguthwa ni stroke acoka utwika ni ahuruka. Dinona handu no nitugugikona ndona handu njiguire kindu ta kiu no ndinekira mukonde onani. Okay. To mundu ucio ni mundu wi ngumo. Riu kwina maundu kwina ikuo cina kiriga muno ndito muno iratiga andu me devastated. Very true. Na ni uru gukenerera tathoma kiugo kia haha ni uru gukenerera andu makiona thina. Thaburi Thaburi 119 ni yaku
Nĩ yaku nĩ yakwa. Thaburi 119 Verse 96. verse 96 niho verse 96 ĩkagwo atĩrĩrĩ ũndũ o wothe ona wĩ mũkinyanĩru nĩ nyonete atĩ wĩ na mũhaka. Amen. No rĩrĩ watho waku waramĩte o kwarama. Tarĩu watho wa ndagĩtarĩ augaga atĩrĩrĩ mũndũrũme agĩrĩirwo gũthuria maita 16 per day. Mũndũ healthy no ndũgĩthiĩ gũthuria mbere ya andũ. Ũndũ ũcio mũkinyanĩru uge ndagĩtarĩ na ũkamarutĩra marũa ũkamonia no woneke wĩ mũndũ kĩrĩ tondũ ndũigua ũndũ ũcio rĩ atauga ũndũ wothe ũndũ o wothe ona wĩ mũkinyanĩru nĩ nyonete atĩ wĩ na mũhaka. He handũ ũtangĩwĩka ndũngĩthiĩ mathiko ũrũgame mbere ya andũ mathiko-inĩ ka macakaya andũ mena ihoru makuĩrĩirwo ũmere nyumĩte honeymoon na nĩ honeymoon ti ũru nĩ hĩndĩ ndĩrahikanirie na nyumĩte honeymoon. Bwana asifiwe sana. Ĩno nĩ ũgwĩcambithia andũ makũrigwo rĩu nĩ kĩarauga na ti atĩ no ũga ũru aca ũga ũrĩa kwagĩrĩire no nĩ hagĩrĩirwo hakorwo hena mĩhaka nĩguo. Ndĩmwe mũgathe President Uhuru he kiugo aririe gĩkĩrarakĩra andũ mũno na gũkũ Narok. Twala nyama mwameza mate rĩu eraga ODM na nĩguo marehire marĩrĩmbũkire marauga rĩu nĩ marendanga kĩ nusu mkate ũcokio mere ũguo mũndũ mũhutu ndonagio macanuko nĩguo ndũngĩthiĩ nĩ ũthoni ũtware ndeto cia mathiko ndũngĩthiĩ ona hanini ũgame mere rĩu rĩ ndakena ndĩ mwoka gũkũ no korwo mwamenya mathĩna marĩa ndĩ namo tũrakwĩrĩirwo na nĩ ũĩ gĩkuũ nĩ ũhoro wa moraria nĩguo no nĩ ũrĩ harĩa wagĩrĩirwo kũheanĩrwo ona ciana icio hihi cirakena ũcire korwo mwamenya gũkua no mũhaka mũgakua. Maũndũ mamũrĩka mũgĩkenete ũũ gĩkeno kĩu mwanyihanyihia rĩu nĩkũrania ndũrĩ na mũtwe mwega. Nĩyo ĩtagwo balance ya ũtũũro. Andũ aingĩ matikona balance ya mũtũrĩre nĩguo ona nĩ ũgwĩta mũhunjia oke athikane message ĩrĩa gũcaria nĩ message ya kũiguithia andũ ruo piũ ona mũtwarithie Prado na mũthiĩ na ngari mũico ũyũ nĩ athikwo nacio ũyũ. Very true. Ĩyo ti njiri nĩguo ĩyo ĩtagwo bara ya kĩrimũ. Ndonaga ona nĩ kũrĩ andũ mendaga gũikara meciria si maũndũ-inĩ mothe nginya rĩngĩ no mũkorwo mwĩ handũ birthday mũgĩkena nginya rĩngĩ tũrwĩmbo tũrĩa mũrahũrĩrwo nĩ happy birthday nĩ maũndũ marĩkũ macio mwambĩrĩria gũkũ abai mũhorie nyamũ ĩyo twambe tũthome Biblia. Nĩ kiugo tũrĩ ririkanaga Thaburi wa 19 verse 96 ũndũ wothe ona wĩ mũkinyanĩru nĩ ũrĩ mĩhaka. Very true. Na ti ũru maũndũ macio tũrauga nĩ makinyanĩru no nĩ harĩ mũhaka tondũ ũngĩthiĩ gwĩthũnũra na ciana ciaku wathiĩ gwĩthũnũra mũndũ ũcio nĩ akwĩrĩirwo nĩ ciana na rĩu ũrũgame wanjie kuga nĩ ciana ciakwa yona kana rĩngĩ ndakwĩrĩirwo ciana ciake ti thomu nĩguo ũthiĩ ũgethũnũre na ciana ciaku ũrĩa cithomete. Mwana wakwa nĩ hĩndĩ areka masters kũrĩa University of na ti ũũ wakwa kinyĩte kĩ na gũkorwo wĩna ciana njũgĩ nĩ kĩrathimo kĩnene mũno tondũ nĩ ũru mũno gũkorwo na ciana ndongo mũthi taranyita no nĩ ũraria ũrĩa kũrĩ ti wega na nginya nĩ kũrĩ arũme angĩ mũndũ atire niĩ my wife reke my wife na rĩu harĩa nginya ũrarĩria ndeto icio rĩ ti handũ hagĩrĩirwo gũkorwo andũ acio na kiugo wife maiguaga makaigua ta mathecwo nĩ kahiũ. So never brag in front of people of your achievement. Achievement yako nĩ personal. Ona ndũkanarũgame kwaria ũhoro wa mbia iria wĩ nacio nĩguo mbere ya andũ nĩ kũrĩ andũ mekahũthĩra kau nĩ ũrimũ atĩ tarĩu niĩ juzi ndĩrakĩhũthĩra kandiru ka milioni 5 ũyũ rĩngĩ mũndũ ũngĩigua gwa kauga ngai mbeca ta icio ndarĩ anjita kana rĩngĩ mũndũ ũngĩ ndonire chance ya gũthoma
ni ufete ne koraga mundu niguo ngathie gwithunura na githomo giaku maundu macio ndukanagerie very true na ringi na ringi ni tuthoma kiugo tukaga gutaukwo tondu ni kiugaga ndukana cogothe kionje andu aingi ni mari wonja wao ona gutire mundu utari wonja wake andu aingi ringi wonja wake ni gukorwo ndari mutumia taru niwe he muthuri watindikire ke mwana giake agitindika muno guku gwakwa ndugaikare aiko ndukuhikania niguo kabi we ukinyete miaka pote kabi kiugo uturage kwa nyukwa na ndakwira uhiki ucio ndukana kinyo ucio ranjira ni wenda guthie ndugathie ke mwana ke ugira no gigathie no ndu riria giathire ri magogo magiuka Hare giathire guikara thi ri ni kirarakara muno ithe ni agitindikiririe kihikanie gikiona kigogo riu kirarwa na indo ciothe gikiona kigogo ni gioka kuria mahindi oire higa gikiria kigogo niguo kigogo gikiraka gikimwira kibona gikiraka ukona maria mage ndikwenda moke kuria ngithie kumahura mombukire direction different makimwiraga mundu ucio leo korwo na bitterness hori kai babe muru atia erite ginya magogo erite ginya magogo ndikanitie niguo kimwana ari gaikaniria ni undu wa magogo gerathie ndikorara itari mundu gikadi aikorwo ginya nyamu ni iranjira ri ndakwira no mandiko maga mundu mwihia ri oraga ona tari mutengeria haya ona tari mutengeria mundu ona ginya kiru giake uka ni giakwa ukaririkana nikio taru andu aria mendete kuragurirwo ri tondu ki mendete kuragurirwo ri ugathie thibitari ringi ni muthiori winaguo ndagitari agakwira maundu maya ri coka mucii na andu ni mari mateta maingi ni mari na huthira cia kwira andu uguo niguo oca andu akuru uguo coka mucii ugathondeka maundu maku riu wewe ciria ndeto icio werwo ri ukanjie kwita kamucemanio kana hii ni kuracia itaracirie wega kana netia no riri ona korwo ni kwirwo werwo ni mundu mugori akwiri anga kwanyu anga utiaguranitwo wega ri ndarakwira no woragite muru wa nyukwa ndarakwira ihitia ri wekire no ri kurie to andu mendaga kumasajo na kwirwo ndumiriri maundu twega Mungu anakubariki Mungu anakuonekania riu uthoni ukirwo uthoni twathire ndona ni kuigwa wega to indo wina tuo we twakumagario tware niguo yogora ndumiriri ni njega no nyende kuheagwo ndumiriri no ya kwirwo no watunyanite kindu kuria warutaga guthikiriria ndeto ici ona ngikwira no umene mundu ucio muno niguo but mandiko ni maugite thiini wa koheretho kaba guthikiriria ukiruithio ni mundu mugi gukira guthikiriria nyimbo cia irimu niguo ni mundu agikuinira rwimbo na ni urimu enaguo uraigua rwimbo ru ni ukuina rwa kirimu na rwamenya uria rurauga niguo taru urigiriria rwimbo na ti ruru no rwimbo rwainirwo wa murambe no harikiriria twamenya niki urauga you see hatutaki na watu tumetoka Githurai tumekuja kuwashika no mundu ramushika taramenya kiria urauga na ndaramenya ni ngoma ire yaria because demons have names and they are geographically located niguo tariu ri kwi maundu mekikite magatiga andu na itwanda Simon Duikani uraiguire na guku Nyeri niguo na Kiharu kwi migumo iragwire niguo na kuria andu mena speculation ya maundu maingi muno makauga kwi uthamaki uragethira kwina ituika no nyende twarie tuge atiriri oto mundu ari mawoni make niguo mbura ni yurite niguo na mbura ya naura ri ni thikuragia indo nyingi muno niguo na riu kwi mundu ungi gukocoa auge ati iturite yurite no riu ri most likely wonje wa muti ucio ri weakness yaguo ya kurererwa ihinda ririku number 2 tobe tumenye mugumo niki to mugumo ti muti wa kawaida niguo mugumo we kindu heaga andu ta matunda kana ki ona ngo
ona ngondo heanaga tondu nona tingo ingiota niguo mugumo wahuthikaga uri wa kurutirwo magongona niguo koguo hau hari agongoni manakorwo ho. Very true. Na ungienda kunyita maundu maya wega umenye handu hana rutirwo igongona ti haguthakwo naho. Thie Tanzania handu hegwitwo Bagamoyo. Okay. Bagamoyo ni kuo ngombo ciendagio cinjaga. Yari thoko nene muno ya ngombo miaka iriku ya tene miaka ndo tiari thi no ni guthoma tugithomaga. Okay. Uhoro wa Maji Rebellion. Oh yeah. Kamuthuri karia keririe andu re kumahura na mai mathi makang'etherana na njiri mani na matikuona undu makuire kiriu niguo riu itura riu ngithie ri aftermath kana kiriro kiria andu acio maririre ni kionekaga tondu andu acio maikarite makirite ti kuhorera no ni kuhinyiririo mahinyiririo ni kindu mataramenya ni kiki mahinyiririe niguo ona nduguthie riu kuu guothe thie Tigoni Tigoni he demu hau ona ungirugama hau onaga njiro. Okay. Demu yo ni kuri history ati ni kuri andu agikuyu manyitagwo wanyitwo kohererio hau ukagia ugakua na ng'aragu ugacoka ugaikio hau demu. There's kind of history niguo na nikio wanaigua ni guikaraga kihinda ngari igoke gatoboka kuo ta tuthomere thiini wa Thaburi 42 ndone otari yo ina raithi kuhingura na ihenya ino ira ndora ndahota gwika ati ndona yo no njegai ndona ta teno iguko ira iri gukira yo iriku ino iyo yaku ndikimionire aya ino Thaburi 42 sigana mugwanja rau atiriri dia imwe dia imwe nireta dia iria ingi na mugambo wa mururumo wa ndurumo ciaku cia mai. Amen. Dia niyetaga dia iria ingi niguo githungu kiuga deep calls upon the deep. Okay. Na nikio unduire-ini ndungienja irima uritige niguo irima riu agikotiria mahuti ti kioro niguo tiria mai ringikorwo rirongoreirio guthikwo mundu mathiko matire ni kuri igongona ria rutagwo niguo gwacaragio muramba ugatinangio gagithikwo ona no riu nitumite kundu kuraihu tondu maundu mamwe ta macio andu matingitaukwo nimo niguo tondu ni ukora mundu oete mori ya irigu niguo agekira ngeti-ini na kwe mathiko. Okay. Na mundu uri okuite ri ni muthuri ona we oe tu ni macoya moyagwo. Okay. Agekirwo riu ni twehereire maundu maingi muno na kuri andu makoretwo na ciuria makoria ne he mundu waroririe kiuria we agiracirio ri maganjo tikwo gwathirwo gwathirwo kundu kungi thina ucio no ukorwo niguo utumite akorwo ena ndwari tondu ni twarutanire twina hani kuri murimu na ni kuri ndwari na murimu ri nduhonagwo ndwari ndihonagwo murimu nduhonagwo tathiite thibitari murimu ni wa ndawa no ndwari ri ni agwitwarithiriria niguo riu akakiuria atiriri no akorwo hihi nikio giatumire tondu nie ndagurirwo maganjo ndiagurirwo maganjo na my sister ndagurirwo maganjo no my sister ri ndari na ndwari. Okay. Riu ri tutiroraga tu mwena umwe ni kuri miena mingi tondu kiria shaitani akagare endaga handu hahingurwo mwanya. Okay. Wahingura mwanya akahota gutonya koguo ringi he mwanya wahingurirwo akorwo ringi ugithie kukiracirio mwana waku ni kurua aruite. Okay. Nona iyo ni mianya andu angi matonaga tondu andu angi ona magithie gutwara racio mathiaga tondu maigua irua ni rihoyagwo no ru matiramenya rihoyagwo atia mwana ni arua riu haria ati niguo kuratengerwo. Ai the best thing you should even stop tiga guthi kuhoya irua mundu arikitie kurua ni ma nona tondu mundu ndatengeraga riria gutukire. Very true. Tondu no waigua information no waigua he
na tutiaho na no amenya itho wanje roke ndwahoete irua mwana gitanda-ini ugatengera kuhoya ugatengera kuhoya irua ri tukutithia koguo tondu maundu maya mothe twikaga ri tariu kurua kwa mugikuyu ti minor operation na igongona niguo na haria hothe he kigongona he roho koguo handu hau he mugumo ri andu acio mahoyaga the forefathers aria twetaga ancestral niguo ni hari migambo kou ona kuri science magioka scientist magioka ma retrieve migambo eyo echo ya ikarire tondu thingo ni ire matu niguo nikio Wahibrania chapter 12 maybe you read Wahibrania chapter 12 iyo ni oraguthukira na ruo no cheka ori ona mbere Wahibrania ri ni ibuku ririkanaga riandikirwo kuria iguru niguo chapter 12 tanu iri ni nyitanu weho tuthomere muhari wa mbere rauga atiriri hakiri uguo ri kuona ati ni tuthiururukiirio ni aira aingi uu mahana ta itu rinene ona ithui ni twiyaure kiria giothe giturituheire ona wihia uria uturigishaga muno tugitengere kihitahitano-ini kiria tuigeirwo mbere itu tukiriririe ngwendaga unyite ati riera riri tuikaraga ri twina aira aingi muno niguo na koguo no wike undu wicirie gutire mundu wakuonire niguo na iguru ni rionire na iguru ritire kimenyano niguo o ta uria tiri nduri kimenyano ona iguru ritire kimenyano ritige gufeva acha ritige gufeva ni muira wa maundu macio wekire na ikio muthare mwehitithagia Israeli akamera iguru ndeta iguru na thi ituike aira ati ne digite muoyo na gikuo mbere yanyu muoe kiria mukuoya koguo ni turi na aira maturicukeirie niguo and that means no nginya tuikare twihugite na tuikare twimenyereire ni atia tureka niguo ni woya mugunda wa Ngai na ti waku ni wa Ngai weritwo igai wa turanga icunje wanjiriria gutengera kwa mawakiri aria mathomeire ihoto tima mathomeire ihoto niguo watwara ndeto cia maheni tondu kuri andu makoragwo na wara ti kwenda mendete andu ao no ni makuaga murigo muno andu ao makua kwasa airetu amatahikite aka make sure niwe wathika mundu ucio ti beshe nacio wona mwirutire onge ndarerutira ni uriendete mwari wa nyina arerutira ni tondu ni akwenda kuiga death certificates niguo ni tondu he handu akamihuthira very true maundu macio mekuo muno nginya ukoraga matengeranitie na thiku icio ratiba mairia waiguaga ndethwagirwo muko ati no agwithwire muko thiku ici ni mikora twi nayo uguo no ithwe mikora twi nayo ona gwithwire tene tondu angikorwo ni egutunya muru wa nyina kiria gigiake we wiu aratunya mwana wa muru wa ugakora tariu he muthuri weraga kimwana giikaraga na ti gwake giikaraga kwa muru wa nyina na mamu oti muhiku kamwira nyoko athire kuhura o maraya na kamugwetania na nyina mwana ucio na ndari undoi na nikio andu ingi matarathimagwo niguo makoraga ciana ciao ni cianjia gutuguga tondu ni warumire mwana wa mweri wa nyoko niguo na ciana icio gikuyu augire ngwace ya mwana wene niwe horagia mwaki nicio Ngai okaga agacirathima niguo tondu Ngai niwe ithe wa ciana iria itari maithe niguo children are very innocent na nikio ona giko giki kirekikire gia kuhura ciana cia butere gitire muteti gitinangenia niguo children are very innocent tio maragirwo kuhurwo na tia gas okorwo muthako ucio ndurendekanaga aria mathondekire muthako ucio they are the responsible people but not the children ciana ne very innocent na ni wonaga nginya ngari ndingiria mwana nginya hiti ona kungigia mbara kuri andu eri matoraga gwa ciana na atumia matihutagio na thigari iria ikirie tia gas kengwire iria ikirie tia gas matigetwe ni wira mari acio marathineire hau niguo that is their end matangicaria njira mathie mahere because kuhera ni kuhera giitwiro niguo thigari icio ironeire thina kumania na hau eni niguo taru no wona andu
mathakire magĩtonya Limuru atĩ mathiko gũtwara mbara nĩ ndaririkana na andũ nĩ magĩrĩirwo makamenyaga maũndũ Ngai ona ndanareka maũndũ macio maikare thĩinĩ wa itũra rĩu barabara ĩyo gũtiranina thikũ 2-3 hatarĩ mũtino by the way nĩ ngoretwo ngĩigua horo kĩ hau Ngai hau nĩho nyanake ciaitirwo hau nĩho maitirwo angĩ maumĩte Gĩkũyũ makiuma hau na ciraha cia koguo mathiĩte kũragana nĩguo Ngai akĩhe andũ arĩa marĩ macakaya ti ũgĩ no akĩmahitha nĩguo thĩinĩ wa kwaga kũmenya tondũ korwo andũ acio nĩ meharĩirie ĩyo nĩ thakame yacũngĩrĩirwo gũitĩka ya makiri na makiri mandakwĩra tondũ gĩko kĩrĩa andũ acio mekire nĩ gĩko andũ na atongoria a Limuru na to Limuru kaunti ya Kiambu magĩrĩirwo gũcokanĩrĩra mahere na ma apologize to kũrĩ haitĩ tondũ nĩ itĩ nĩ ciarehirwo itu rĩu rĩa kĩeha nĩguo mwana nĩ kũragwo oragirwo ndacokire kũmenya aciari a mwana ũcio nĩ akĩgongona ĩyo mwe nĩ mũkũrinũ ruo rũrĩa andũ acio marĩhire nĩ ũrĩa mahĩtũkĩirio rĩ it could be one thing ĩngĩcũngĩrĩra itũra rĩu kwanjia andũ kugithio mbu because that is a cry ta rĩu thoko ya Mũthithi nĩ ũmĩũĩ wanahĩtũkĩra ho no kũmĩigua nĩ thoko ĩngumo mũno na yũkagwo nĩ andũ niĩ ndamĩmenyire ndĩkĩhĩ kuma kũndũ na kũndũ Mũthithi thoko ya Mũthithi tene rĩ thoko ya Mũthithi onayo yarĩ ya kwendio ngombo hau nĩho yanjĩrĩirie na kũrĩ ona atumia a macũcũ metagwo wa Mũthithi ndoĩrĩtwo etagwo wa Mũthithi tondũ maigagwo menũi ũgathiĩ ũgacagũra na leo nĩ mĩaka mĩthiangu ũngĩũria wega history na rũngĩ matimenyaga history ĩgĩcoka ĩgĩũka ũguo ĩgĩcenjagia ĩgĩtuĩka nĩ ya mbũri yarĩ ngumo mũno nĩ oĩkaine nĩyo ya mbũri nĩguo rĩu koguo na ũngĩrora rĩ itũra rĩu rĩtagwo Mũthithi he spirit nditũ mũno ĩ hau gũtirĩ nyũmba ciakagwo cikũrĩire itũra rĩu nĩ ũkĩa mũtheri na arĩa mageria kwĩyũkĩrĩria ũkona makagũthwo tondũ hena kĩndũ there is a spirit because maũndũ matwaragia nĩ mbũtũ ciĩnyitagĩra itũra nĩguo na ikoga gũkũ nĩ gwitũ rĩu one thing ũngĩtwĩria hau manguo mĩtino ĩrĩa ĩrekĩka na niĩ ndirĩ mũndũ mũgo nĩguo but nĩ ndĩ ritho rĩa gatatũ rĩrĩa rĩonaga maũndũ nĩ njitĩrĩirio roho to wa ũnabii to wa ũthĩnjĩri ona wa ũnabii we prophesy nĩguo na maũndũ mamwe tũtingĩhota kũhera ithuĩ kĩũmbe yate rĩu wanjĩrĩria kũnjĩra bishop ndũthiũhere nĩguo kũrĩ kũhera kwa corporate tũrĩa tũheraga because one can chase 1,000 two can chase 10,000 nĩguo mwena ũcio ũngĩ ũngĩcoka ũthiĩ wega ũguo rĩ nĩ ũgũkora gwĩ kũndũ kũrutagĩrwo magongona ma njino kaĩria kau rĩu ũndũ ũcio ndũkoyo tarĩ ũndũ mũhũthũ rĩrĩa ũkuona mũgũnda wanyu nĩ wanjia kũrutĩrwo magongona ti kanitha mwaka nĩ igongona rĩa njino rĩa kũrongoria na gũkĩria ngomi andũ matamũragwo makaga kũmenya na nĩkĩo korwo andũ mamenya mwagĩrĩirwo andũ tacio marutaga magongona macio meherio mathiĩ kũndũ kũraihu mũno ti gĩcagi-inĩ kĩanyu this thing attracts hena maroho maragucio nĩguo atĩ rĩu ũyũ ũrakena mũno ũcio mũriganĩtie nake atĩ we rĩu niĩ ndĩ sawa no anyu ya bangi makoragwo neighbor maroho ma bangi maihũire kũ ĩkĩgucio rĩera-inĩ nĩguo ona gũthiĩ gũkombora handũ nyũmba na ũcio next nĩ mũnyui wa bangi ũgakorwo wambia kũmĩgucia wĩ mwĩkwĩrwo namba ĩmwe ũgũigua wambia kũng'ara ona waga kũng'ara kũngĩũka mũcako we nĩwe ũngĩkorwo wĩ victim na ndũngĩhota kũrũga tondũ nĩ mũcere na mũkũndũ exactly so what are you supposed to do ona gũthama it's very important very true nĩ kũrĩ andũ tũtigaga magatuĩka social misfit ũkameherera because when God is saying come out of them na haha rĩu tiga nĩ ũrĩa tugaga tũkauga atĩ tiga ũtharia ũngĩtũma andũ erĩ mendaine matigane mũndũ ndangĩthiĩ kũrongoria ngoma
athiĩ kũrongoria kĩgongona gĩtarĩ kĩa Ngai ũrĩa wĩ muoyo mũikare nyũmba ĩmwe nake Hakũrehe thĩna. hekũrehe thĩna Mũno. it can't work. Very true. Na haha ndĩrauga ti atĩ nĩ wa kanitha ĩno kana kanitha ĩno Nĩguo. kwĩ magongona mangĩ so pronounced atĩ mũndũ ũcio nĩ arakwĩra biũ mũrũgamo wake kũrĩa arĩ. Honestly we kwanza nĩ ndĩkũrĩa we nĩ kũruta ta igongona. Exactly. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩnyonia atĩ ũnjĩre atĩrĩrĩ atĩ ũyũ nĩ mũrũ wa ithe witũ no ũrĩa tu nĩ mũhĩndĩ athoma kĩthomo kĩa ũhĩndĩ mahoyaga ng'ombe na nĩ arakoretwo sacrifice neighbor haha rĩu ngakiuga nĩ ngũthiĩ na mbere kũmũhoera nĩgetha Ngai. Na nĩ ndĩngĩenda kũigua nginya ũkĩhoya kũu. Mũndũ maugire atĩrĩrĩ nyau njũgĩ-rĩ ndĩrĩaga mbĩa ĩna ihu. Nĩkĩ? Nĩkoragwo na kĩoneki. Reke yambe njiare. Ngatũrĩa twĩ twĩrĩ. Rũcaitani nĩ nyau ya mũthemba nĩ njũgĩrĩru. Okay. Mũtetagwo wega tũbuambe mũciare. Ciara na itu. Rĩu mũndũ wothe warahũkĩte kũruta magongona. And Simon gũkwĩra biũ, you know you are my son, I will tell you the truth. Gũtirĩ mũndũ mũgo na mũrogi they are the same. Mũndũ ndagakũiguithia hau atĩ akwĩre ũyũ nĩ mũndũ mũgo. Kũragũra ta thoma Isaia 8. Ndũkaugererie ndĩrauga. Kũragũra na ũrogi they are in the same class. Na nĩguo nyona andũ marehete thĩna nĩ kũndũ ũmenye tofauti ya mũndũ mũgo na mũrogi. Ũcio nĩ mũtego na nĩkĩo ndauga ndĩrenda ũnyite. Nĩ wehia mũno bishofu. Mũndũ mũgo na mũrogori acio nĩ andũ. Mũndũ mũgoca. Hapana. Isaia kainjagire kũmĩona. Tarĩu mĩciĩre yothe wĩigua kwarĩ mũndũ mũgori. Ndũ igua nĩ gũtigagwo mĩano. Angeka negerwo. Na andũ acio mangĩaga gũtahĩkio kana marutithĩrio magongona macio manyitithie nĩ magĩaga mbara. Kana mĩena ĩyo menye ũrĩa gwĩkwo. Isaia cigana? 8. Verse kĩ? Verse ndũĩ nĩ cigana? Ta 19. 19 rauga atĩrĩrĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa magakwĩra ũũ atĩrĩrĩ thiĩ ũgatuĩrie ũhoro harĩ andũ arĩa mena roho ũragũraga ona harĩ ago arĩa maragia na mĩgambo. Ciugo icio igĩrĩ iratũmanĩrĩra ũguo? Arĩa maragia na aragũri na ago. Arĩa maragia na mĩgambo mĩceke makĩng'ung'ũraga moria atĩrĩ githĩ ti kaba andũ marongoragie Ngai wao arĩ we. Anga nĩ wega kũragũria andũ arĩa makuire nĩ ũndũ wa arĩa me muoyo. It's quite a disaster rĩrĩa gĩkũyũ gitũ gĩcokete raini ĩyo. Nĩguo nĩ rũgano rũtarĩ rwega kũrĩ andũ kĩrĩa ũkuona agĩtetera mũndũ ũcio mũndũ mũgori atĩ nĩwona mathĩna me kwanyu rĩu kĩrĩa ũgwĩka nĩ ũthiĩ kwa mũndũ mũgo agakũragũrĩre nĩ atĩ ũgwĩka kwanyu. Ũgagĩtio mbũri no kaigua ta wateithĩka mũno. Nĩguo he mũthuri ngũcemania nake ira mũthuri ũcio onete rũkũngũ. Nĩguo egũthiĩ kanitha mũhunjia wa ndini citũ hunjagia cia inegene akamũtũma kũndũ we ti mũhunjia mwamũre no mũcirika tu agatũmwo athiĩ akahoere mũgũnda. Nĩguo na mũgũnda ũrĩa atũmwo akahoere erwo athiĩ agũre ngũkũ aite thakame kabũri wa mũgũnda oe mũtĩri ũcio anyitithanie na mũgũnda ũcio ũngĩ. No igua nĩ mũndũ ũtarĩ weka maũndũ macio. Kwĩ maũndũ matarĩ gũkua mũndũ. Rĩu ũcio onete thĩna ũrĩa atarĩ ona. Na nĩ ona niĩ Bishop hĩndĩ he mũthuri wĩho na no mũrata witũ anjĩrĩte atĩrĩ we kĩrĩa ũrabatara o gũthĩnjĩrwo mbũri ĩyo ũkunũke. Rĩu ũcio nĩ gũgũte. Rĩu mũthuri ũcio ũngĩcemania nake maũndũ marĩa onete wega atarĩ maũndũ makume thutha na magĩgoka kũnjaria nĩ tondũ nginya mũriũ ũrĩa aciarĩte egũciara mwana ciega ciake ti njega tondũ wa inegene rĩa mũthuri ũyũ mũnegene aranegena agĩthugumangaga kũu nja nĩ anyitithania na maroho moho. Nĩguo na agĩra mbara kwene. Saimo ũngĩona umĩre ũguo ũkore andũ makĩrũa
na nĩ andũ aingĩ mararũa rĩ wĩ muge wagĩrĩirwo gũtonya hau kana ũre katarĩ kũra nĩ kũra we gwĩthĩnia na ngũĩ ciene ũthiĩ ũringwo no ta kũnyita kĩgui matũ ĩni nĩ gĩgũkũrĩa rĩu kũndũ kũngĩ ona ũngĩgathiĩ kũndũ gũkuĩtwo rĩ ona wĩ mũhunjia wendete mũno kũhunjia injiri rĩ ndwĩrorere nĩguo ũguo ki wĩrorere tu waigua mũini akaina gwĩkirĩra ki no rĩu andũ angĩ tondũ matirĩ macemania na maũndũ and I will tell you wĩ gatũrendi ũngĩona gagwĩkĩre guoya ahunjia amwe nĩgetha matuĩke recruited matuĩke reverend kana atuĩke bishop qualification ĩno ĩkoragwo kĩ kũneana mũka kwa Saitani. What? Yes, that is a trend. No rĩu ĩkoragwo is so silent na andũ makona nĩ nomo akue kana ĩni agamũsacrifice na gũkua hĩndĩ ĩyo kana nĩ agũikaranga gũkua ona kana akagũthwo na ndwari etekũhona agatũra na mũrimũ atakahona so kaũndũ gaka ndĩrenda gũkaria nĩ tondũ rĩrĩ no ũtũre kanitha mũtumia one thĩna eciragia mũrũme nĩ kĩgongona kĩa Ngai akoragwo nakĩo because matukũ marĩa tũrĩ arongi na aragũri matirĩ gĩthaka me kanitha tondũ nĩ mamenyire mũtimakora kũu diviners matirĩ ngurunga-inĩ na mahũthagĩra nginya kĩrĩkanĩro na moĩ Bible from Genesis to Revelation. Nĩwe ndarĩkirie kũmenya bishop thaa ici ũngĩenda gũtunya andũ kĩndũ kĩrĩa ũngĩmatunya nakĩo kĩega mũno nĩ kĩrĩkanĩro na kuga wĩ mũhonoku na wĩkĩre kara rĩu ona andũ aingĩ matiko mamenyete kana nĩo mahonokaga kana nĩ Jesũ mahonoketie kũrĩ meciria nĩ Jesũ mahonoketie and rĩrĩ ti ihinda rĩa gũthikĩrĩria iũndũ nĩ ihinda rĩa gũcaria Ngai no korwo na roho wa Ngai because roho wa Ngai nĩ ũkũguũrĩria nĩguo tondũ nĩ ũgũkora nginya kũndũ gwakuo nĩ kũrĩ ahunjia meyamũrĩte ũyũ geciria nĩ kũjituma nĩo metũmaga nĩkĩo marĩ ti kĩo they are agent nĩa ũthamaki ũcio mathi gwĩka atĩa rĩu rĩ aka make sure kũndũ kũu nĩ athiĩ are operation arĩa makwĩrwo matikũhota kũhera tondũ nĩwe overall ona aga gũthikana aka make sure nĩoya role ya kũmoderate mathiko macio na aka make sure mũkĩruta mwĩrĩ kũrĩa mocarĩ nĩ atonya agĩraga kĩ na ti mũrũ wa nyina aragĩra aka make sure wona mauma haha jana nĩguo kũhoithia people get deceived ũgeciria mũndũ atĩ arenda kũhoithia mbere ya andũ ecirie mũndũ ũcio no wa Ngai it's not automatic mũno andũ arĩa mathaithaga Ngai na mahoyaga matihoyaga mbere ya andũ very true they don't mahoyaga mehingĩire handũ kanyu me ngurunga-inĩ me kũndũ meithĩte andũ arĩa ahoi na thaithi Ngai matiendete publicity no we walk God we thank you today for our brother over here magakihoya maricaitaga takasuku ũgeciria nĩ moĩ no gũtirĩ mwahingwo tondũ rĩu ona macaitani me kũrĩa nĩ kũhũra marahũra rũhĩ arĩa mamũhete rũhĩ au nĩ twanyitanĩra na inyuothe mũkoga ameni he mũtino wekĩkire gatagatĩ ka ndenderũ handũ hetagwo ha Kanyotu na angĩkorwo nĩ ndakuhĩrĩria hau rĩrĩa mĩĩrĩ yoyagwo na andũ acio mathiaga airport maumĩte Naivasha na nĩ a family kwaumire mũndũ na kũu rũgongo na ngari ndungu mũno ũgakĩmĩrũgamia kando ona ngari ũrĩa henjekete ekire ũũ I did not believe agĩka ũguo maita merĩ agĩcoka akĩbang'e mũrango na agĩthiĩ what that is a mission accomplished ti andũ othe atĩ tondũ nĩ a family yanyu wagĩrĩirwo kũhe ũhoro there are people who are so jealousy ati angĩigua mweke waku nĩ wahingũka wa gũthiĩ majuu nĩ ekũũhinga nĩ ekũmenya ũrĩa gwĩka ũhinge and andũ acio nĩ andũ mũciaranĩirwo nao andũ mũkũrĩte hamwe nao nĩguo no makaharũkwo nĩ ndaimono cia wĩiru angĩkorwo mamaguo no atunye mũrũ wa nyina mũgũnda we angĩgwĩka atĩ angĩkorwo no atunye mũrũ wa nyina mũgũnda rĩu wake nĩ wogai rĩu nĩ twagĩathire ũrĩa kũnjũraga kahe ũndũ ũngĩ nĩguo na nĩkĩo rĩrĩ rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa witchcraft rĩ andũ aingĩ monaga indo ingĩ ndangari gĩko twĩna andũ oru
tondu kaba muici gukira murogi niguo murogi ni guthukia na kunuha and that's why the Bible says murogi ndakarare oragwo niguo we don't have mercy over those people who practice witchcraft and the witchcraft yekwo kanitha-ini yes iguru muno iguru tondu ndugikona roho wa Ngai na wina waganu niguo na waganu urakihutia uhoro wa utharia umaramari mundu ucio ni agutunya indo na ndona tari undu areka niguo na no nyui wa njohi ati mundu ucio ndamakaga because spirit ya Ngai yateke control mundu ucio ni agiaga guoya wa gwitigira Ngai niguo na kwi maundu mundu atangika wina Ngai no mundu demonized mundu ucio ndari thithi ndari guoya na ndari thoni na koguo no ngikora mundu agitugirio horo wa njohi ndugecirie mundu ucio arari uguo tondu ena umundu okay araria ni tondu ena roho we thutha wake roho muru riu no tegutara horo wa Ngai tondu o mundu ni ugukuonia kindu kiu rerera andu ti kindu kiega niguo ibuku ria Habakkuk 3 yugaga ndukenderie jirani njohi nigetha umenye njaga yake tondu ni kunina oninaga we munyitane kirumi koguo kwi maundu mangi tutagirirwo na kwagio na waigua mundu agitetetera maundu mangi ndaratetera ni tondu wa uria memega matetera ni tondu mundu no amba kwehera kindu kia mbere shaitani akunyita migwate akunagithia weheragirio mundu kehera riu gakona ushaitani koguo na ningugweta ngagweta some of the requirement ya muthinjiri Ngai wagwa saitani ni kiria endete muno amba kuneana wa saitani either muka kana mwana na kaka ni kamutego andu matamenyaga although riu no to ignore maundu mamwe but there are things we need to raise a red flag okay koguo because gikuri ni fate ikoraga mundu no kuri maundu mangi twagirwo kuhinguria maitho tukauga na ndora need knowledge nene muno ya kiugo kia Ngai we kwirorera mwenye macho hambi utazama niguo maandiko maugaga atiriri ni tukamamenya na maciaro ri matiukaga narua ni matekaga time niguo koguo mundu no wepere muno narie maundu maingi muno na twike kasuku gukofia maundu mandu niguo no the fruit will tell you mundu ucio enda thina niguo the other confusing thing andu meciragia aguruki ni andu mena giko tondu kuri andu angi tia kwa saitani ti agent ya saitani no ni aguruki okay ukora muhunjia ni muguruki ni mad ena mental disorder ni guthera muno ukonaga mundu ucio ni mutheru riu koguo no confuse ke andu ara twetaga mesexophronia aria marogotaga maratathi andu atheru muno okay ndio na guthio kiguragira andu indo guo ti utana wakora atumia ukaga marigo macio mothe no wagura niguo it's a mental disorder yahuthira kiugo kirito muno gia kuguruka cancer ndagirirwo kuga uguo no ruina demand language twaragia guko ucio ni uguruki niguo ni kuguruka ndungihinga thiko atari wajagia gwithima uhonokio waku revo uhonokio na thiko irio wihingite kuu ni kuguruka ndakehingire mweri iyo na mundu murugire ukona akiruga murugire ucio ta mathai arethima na murugire kana na ndaramo ni agutura cigana ni kuguruka nona ono gikahura ndaramo turi uratura niki we riu ndi uguruki wa muthemba na mutwe ni urugaga thigo kuhitha atikana ndenda gwithima na mathaa maria kuhunjia muthuri ndona na ni ngwendi ura tugwika ni tukwenda kwira cibo arorwo tondu ni ahitukiire maundu maritu muno na arokera gathi mugunda kuri bo muthenya ataraina muka aya atagiciria mundu andi working ndio mugunda na ndaranoga niguo no mundu ucio tumaundu turahitukiire ri ni ukurora wone ni agutaraini niguo ugathiririo riu ukona riu ena energy ho koguo ni aguthi mugunda itari ya kawaida ona mundu ni anyita Biblia na nyimbo cia kiroho ni aumagara guthie gutwara huduma thai kuguruka
Ugatenga yavwira ndakanairũke gwake. Aya. Ĩni. Tekana ndero ndigane na mũciĩ wakwa. Ndigane na mũciĩ wakwa athiĩ gũkombora. Rĩu ũcio ngoma iria nacio nĩ nyingĩ mũno. That's madness because maũndũ mekagwo na kĩgerero. Nĩguo. Nikio kigo kira twambĩrĩirie nakio ati ũndũ na we mwega we mũgathĩru nĩ ore mĩhaka. Very true. Yo no ngĩokona ati rĩu nĩ anjia kũrogota ciana nĩ otane naguo na ndai na kĩheo kĩu gĩa kũhingũra mũciĩ wa orphanage kahingũra gaciana karehe mũciĩ. That's a madness of all. O rĩmwe karakara gacingata ciothe gacingata kaingata ciake ndarateithia no nĩ arateithia ciene kũgũrũka tondũ nĩ kũrĩ mild madness mũndũ akagũrũka. Okay. Akagũrũka na kũgũraga indo impulse buying. Na mũndũ ũcio aragũra maradiogramu marĩa ma tene makũrũ na onoko gĩtira-inĩ akagũra na tisikire bo ndago maikare hau ũguo ndĩmona wĩroragĩre ũni ũgũrũki wa mũthemba nĩguo rĩu no ũkore mũhunjio nake nĩ agũrũka akaugaga niĩ ndĩrenda roho arauga ngaingĩraga nguĩtwo njikarĩire gĩgĩtĩta kĩrĩa kĩa hero ndaikaragĩra akoya ũguo agakuo na harwo mũgeka na hakarwo mũgeka na andũ mandurĩria rĩu rĩciria kwara kwa mũgeka-rĩ atĩ nĩ kĩgongona nothing of na andũ magatumia magaturia maru na mũthenya ũmwe gathitũka akauga rĩu nĩgetha Ngai na roho ahungure na amuone biũ kũrĩa guothe mũtikanoke na nguo cia thĩiniĩ one kũrĩa kũhitharu nĩ kũgũrũka ndarigana he kande ĩngĩ twĩ Sunday school rĩ kande ĩyo nĩma nĩ yarĩ na nĩma nĩ kũrĩ andũ magũrũkaga yokĩraga ĩkaruta wĩira ũkona yaruta gabeti kayo ĩgakanyita ũguo tarĩ microphone ĩkaina nyĩmbo ta 5 ĩgacoka ĩgatwĩra atĩ tũngĩthiĩ Nairobi tũmĩũrĩrĩrie andũ othe nĩmagĩo ĩtagwo Papa Wemba rĩu ithuĩ tũtiũĩ Papa Wemba nũ the cheese rĩu nĩ mũgũrũku rĩu twĩna andũ nakĩo reke ngwĩre to tũraria tarĩ jokes my jokes nĩ kũru nĩguo nĩ kũru ũkora mũndũ biũ mũndũ ũcio nĩ ahiũkirie he harĩa ategemeaga kuona kĩndũ rĩu nĩ gĩathirire aga gũkorwo atonyete mwena wa Saitani-rĩ mũtwe nĩ ũrekagia nĩma ndĩona atumia amwe nĩ magũrũkaga nĩ gũciara agaciara mũno mwaka ona nĩ kũrĩ kĩrĩa kĩmakoraga depression imakoraga rĩngĩ mũtumia agĩa mwana hĩndĩ ĩno arongithia nĩ rĩngĩ nĩ mũtu ndarĩ arĩrĩrwo nĩ mwana nĩ arongithia ũgakora nginya ndarethamba by the way ĩyo nĩ iho rĩu ũgakoraga mũndũ ũcio mũrugĩre wa irio aruga akaroria cumbĩ ũgeciria nĩ rũng'athio no ti rũng'athio by the way na hau andũ areki hau kwanza arũme nĩ makondo makamenyaga mũno na ũkarora mũthuri ti sensitive nĩ arahũra nginya mũtumia actually mũciaire kamũkora ndũrethamba we ndũreka atĩa gũkũ tarĩu harĩ ũngĩ nguonete atĩ mũtumia athugumaga karaĩ-inĩ akaiga mathugumo macio thikũ 3 nĩguo egũita rĩu probability yake gũkorwo mũrogi ĩho chances rĩu akorwo mũrogi tondũ indo icio nĩ concussion nĩcio ihũthĩkaga o handũ kana nĩ arĩ guoya kana nĩ arariganĩrwo araririkana after 3 days rĩu mũthuri ũcio rĩ ndwagĩrĩirwo kwanĩka mũndũ ta ũcio ũcio nĩ mũndũ wĩna thĩna wa meciria tuerie kũngĩhoteka tondũ ona thĩna ti kĩoro tondũ no akorwo gwĩ kĩoro nyũmba no nĩ arenda kũhũthĩra kĩ nĩguo karaĩ kana agĩkorwo mwena ũrĩa ũngĩ koguo no nginya we draw the line mũndũ no akorwo agũrũkĩte tondũ no ũgũrũke ũngĩnyitanĩria ũhoro wa Ngai no korwo nĩ ũnyuaga njohi nĩ wĩ gwa Saitani kũgũrũka nĩ raithi mũno mũtwe wa mũndũ ndũmbĩtwo kũnyitanĩria maũndũ macio mothe ona atumia no makũgũrũkie no ũgũrũke nĩ ũndũ wa gũkomba mathirĩ ũkombete mathirĩ tauge gathuri na gũkũ gwitũ kagũrũkĩte na nĩ kamũkarĩ kamwecimio gokĩra gakanjĩrĩria gwaka mĩako gakahonda rori gathambia mahiga maitwo na andũ matiramenya nĩ kũkũrakwo agwĩtwo wacoria maitho ngwĩciria nĩ ũkũthana akuire agĩakaga construction yaraka yakwambatia nyumba kabake rũthingo na umenyeke nĩ aga rũthingo rĩu koguo rori ciatũraga kũu citaga mũthanga na mahiga na kagoto tũite mwena ũrĩ kaitai mwena ũyũ nena mbia we arĩ mũndũ mũtĩku mũno wĩna mbia no agũrũkĩte na gwĩka atĩa gwaka nĩguo ona ateti makĩgũrũkaga
ni maundu maundu ucio nginya maundu mari areka ri akaimagine ati mbeca iria aguthirire no agwe riu ucio no akurukire ndakwira koguo ri no wirorere mundu wone mundu ucio is a public figure ora he muteti we wa komborire makari muno hindi ya campaign na ndarihite riu tondu ni onaga ni akuingira ri ni ona ni ara promise andu maundu na gika campaign yari nene muno no njigua githurano gigitangatho tondu ni amenyire ndakuingira ri ari airport na hindi ona ndabukite ndege riu ni kwagiragwo ateire mbau ni agwire mbia cia ni akuruta ku na nikio twagirwo kuhoerwo na president witu twagirwo kumuhoera tondu inegene riria aranegererwo mbeca ivo witu koru uranegererwo guo no guzite ngai ona akire hinya piu ni ari wathi na guko ukaugererio wathi na guko ni wetirwo maritwa rona mundu ucio hano tawe niguo no uria tu na kifeva ge uko ikarire gitekereko kiu koguo twina andu aingi muno bururi yo aguruki na ndagweta uguo nigetha riri tutiga confuse andu agwa caitani tondu andu othe ni mabehavior the same onagitwo behavior tu maundu kuia rutango ko puta itaketeketia omeputa manyo tare na mai ngano ta icio ri aranegenera kana niguo akina ruo gyaigua tukagerera okay na maundu mamokana ni undu wa addiction tuika addicted niguo egatuika part and parcel of your life na addiction is bad niguo ya maundu kuri mundu addicted tawe muthuri twereganete gucemania nake athia maguru mutongu muno ona andu maugane kirumi atigirwo no tikirumi ni itua tuire muthuri ucio ena 72 years araire rugano ndiramwirorera ndirarigwa atiri muthuri uyu riu ekirathi kiriku athiaga 14 kilometers per day to and fro, that is 28 kilometers na ona kungiurwo mukore ndangitikira kuingira ngari na gwake ni mucii mwake kwa mundu no afford kugura ngari no ndangigura niki ndangigura mundu ucio ekirathi kiriku ai na akoragwo ever smart agokira rucini thinacara toria mundu andikitwo athii wira agathii tauni maguru no ngimurugamira wane ugucokeria uru uthi ukue andu riu we onaga ni gym areka but in essence ni muguruki okay kwa kru wega no ti kuguothe kudeathie muno the other thing they are thunura muno ni endete ahiki ndagikara wiki atare na muhiki wiro cio ni aithiretie muno no wana mundu ucio ti muguruki hena gathina ateru ugakoraga ndirawa gukuma haha nginya ndakoroga ndongikuwa ingetekera ni ndatuire itwa na ngoro yakwa niguo ndikaga alafu ni aramenya uri andu maugaga wani ukuya kuri andu maugaga atia oro wakwa mauga ndiu mundu mwendakoretha tandie ndio ndathia na matatu ndimukora na thuti na taini ndire nayo ngimuria ona no aciaterera kiugo kiria njirire ndambire ngari tukietereire ngari tugithie tukahunjie ngimukora mundu smartly na sharpshooter na thuti ona no aciatera njire marokite hwai itare ndiramuria akinjira marakagia mwaki wa micakwe andore na ndogo mundu cio no Oketa wai. Akagia mwaki wa micakwe ndore na ndogo nena Bible athi kuhunjia ucio riu ni possessed ndirathi kuguruka he was possessed with demons Nairobi cinema ri muthuri watuhunjĩirie no muthuri ucio ndahĩtũkĩire ituĩkaire na mũno tondu uria ombĩte fiancĩ akĩhika kũndũ kũngĩ rĩu no kwĩyũmĩrĩria areyũmĩrĩria etereire Jesu atwanũrire na itĩ akinyire handu izo cirege roho ndigikirĩrĩria rĩngĩ nĩ ndĩratigirwo no na Samson yagorokire muthemba ucio agicinangana ya Filisti waza nyitire mbwe 300 recio hithania mitingwe kuwa kire kuguruka tingo mari nacio kuguruka
Tori bwene ni kiazioragi. Riu kona bwene njege gai. Oria ngano ya Filistika kutunywo muka. Kaya. By the way, ni kurakara andu atha. Tunyirwo. Ondo best athiete gutunya ngora Filistire nigetha okiaracie ri. Iria ugire ni cio koracie ri. Akorire muka na inukirwo nake no best man. Ikio ni wega kwimenyagira best man waku muno. No akogeuze. Na kugerengero kori ogicina ngano. Ni undu wa kiria kuhil. Oge gutingithio guo. Then ni kuri riri, ni kuri andu matugagirio kona mundu ucio ni atugirio ni atwika bishop. Ona atwika bishop. No ongirora wega ni kuguruka gurukite. Post you arenda ati ndikihewe nakio. Wazimu. Mwacemania nake ndarĩ arakwĩra eciragia ũhoro ũrĩa kũhamba tarĩu amini ndarĩ mũgũrũki wa biũ okĩra rũcinĩ akora Fred Marshall akeita Fred Marshall Pujut nĩguo those are things ichangĩraga mũndũ kũgũrũka you'd ask yourself mũndũ ũcio aikara atuĩka bishop ukona rĩu gĩtĩ kĩrĩa kĩngĩtigarĩte archbishop. So we have mad people aikaranga kona kiria kingitigarite ni kia archbishop. What is that? Akinya hau na wa muthima ona te gutonya kiroho kana ri wa muthima uguo humanly mundu ucio hena gatigio thiga kuraihu muno niguo kuraihu muno na korwo ni kanitha thomaga waku ndungimutua wa pastor ethi niguo no ni arende tumauru tu na kurio na andu nao makinyaga level nao makaguruka na githomo mundu ucio kindu kingi arenda master na mundu ucio athomete ndari wira ukaguru ndirenda kanjike master ya degree ya mbere na ndari ahuthira ena degree 5 ndu ndirenda kanjike master ya nena miaka 40 ndirenda kanjike master ya kina njoke apply wira gwa thirikari master ya rathi miaka igana anga miaka iri anga igana ukarigwo atiriri. Yes. How do you measure somebody is mad? There are things you do deprivation from norm. By the he maundu mamwe mekaga tondu no andu no mone ta turari uguo na uthi na kana na uru no he maundu mamwe mundu angika wonage mundu ucio ni wonaga teno muno wa murora ri ukona ai hari ungi ndakorire ena thimu ithatu anyitete thimu ithatu aigananitie muiritu hau areciria ni muiritu mukigu atuage riu hau ha car wash ni hake thimu ni ithatu na actually ni mutungatiri amwiraga haha ni hakwa erage customer na akahuraga agaikagia kaguru uguo na this madness nkambia we harakisha make sure umeosha hiyo gari vizuri you know Danakwira, what is wisdom? Wisdom is it's not just right application of knowledge. It is the balance between the height of greatness and the depth of humility. Oigananiru wa kiria gitugiru na kiria kinyihitie muno. Okay. So Ngai akuoya ri ndagutwaraga level yo ya gukorwo wika ya kuguruka gugu kwi maundu maingi muno ona kanitha-ini andu mangirekererio they become fanatics lunatics na andu acio warora because they have a little knowledge riu akona riu tondu ni ona undu ucio niguo gutengera naguo akaguruka nake naguo. That's why we have so many preachers no warora kiria mundu ucio arahujio karigu what's wrong with this person atureneirwo ko no ena Bible kujite Bible thomete mandiko mothe uthoma Bible doesn't mean that you are so okay oginaka ne guthera mutherere ni mwaru withe itu guthera tondu anyitire kiu holiness ne guthera gwithamba no thiini wake ikucida ona gukiria gurukia angi mukoraga riu mundu ucio nake agurukire na riri na haha kihonoko exactly mundu ucio riu yani aikaraga thi yake we mwenyewe nginya tindaga furite ri uria muriehia na aganu maundu mariku macio mureka riu neguo ona wikirite bishop agekira mubuto wa jeans we are dealing with the people who have mental disorder ona gutonya ukagura indo te kubangite kugura that's madness. Impulse buying is madness. Ukagurania maindo maindo akinya nyumba ukarigwo ngai tariu mundu akigura ya tondori na ndare ciana ri ni twake na ice cream ona he mundu ndonire supermarket yana turori ihurite mayogati na masoda ngirigwo tiri what are you doing this yake that is madness no
Ena koheretho nĩ augire atĩ nĩ onete vanity of vanity. He gathuri kangĩ karĩ gatongu mũno gatanakua gatigire wĩrũ. Akiuga gekwenda Volvo gaikarĩte hau thutha gathikwo. Nĩ mũgũrũki wa mũtigira thĩna. Mũgũrũki gathikwo Volvo gathikwo na ngobia. Kenayo nĩ kagũrĩte. Gakĩrĩ nayo. Ngwĩciria atĩ nĩ kagũrũ. Ndũĩ nĩ kamĩendete mũno. Nĩ yako. Ini. Gatikwenda kũmĩtiga. Rĩu andũ nao rĩ. Na mũthike. Nako. He mũirĩtu mendanire mũno na mwarĩ na mũthuri makĩendana mũno no mũirĩtu athimwo akĩmenyeka mwaka ũcio ndegũtobora akĩra mwanake rĩu rĩ ingĩkua no ũhikanie hĩ tũngĩkua hamwe na ni noguo magĩcainanĩra magĩtwarana gwa cibũ rĩu agĩtuĩka ũrĩa ũgakua mbere rĩ mathikwe rĩ ũyũ ũngĩ agathikwo muoyo ndingĩtigwo niĩ rĩu tũraria ũguo tondũ no mũhonokei mwetane kĩhiko-inĩ no nĩ ũgũrũki mwĩnaguo na kaingĩ andũ nĩo mageranaga ngero nĩo matigagwo makeita nĩma rĩu mũirĩtu nĩ akuire akuo mũthenya wa mathiko rĩ mwanake akĩũrio kana nĩ ericũkĩtwo akiuga ca nĩ ũrĩa arendete mũka ithandũkũ rĩha akiuga nĩ ngwĩtũma aharũrũkire agĩkomera ithandũkũ romantically kĩrĩhĩmbĩria wega na nakĩrĩ nacio anga nĩ ta kũrĩhwo ciarĩhĩtwo ikĩrwo cikie tĩri ũritũ ũrĩa mwanake aiguire tĩri wa gũtha ng'ongo akĩoya guoko igũrũ akiuga he kaũndũ ndariganĩrwo auma akĩra andũ mũgambo wa gwitũ waugĩte mũndũ anauma irima ndakanacoka rĩu mwanake ũcio nĩ mũũgĩ tondũ nĩ akanja kĩrumi nĩ tũgathikwo nawe tondũ nĩ athikwo acoka amenya nĩ ndirĩ mũkuo kenyambe ndĩohore nĩguo rĩu rĩ maũndũ mothe tũreka rĩ ona memega rĩ nĩ marĩ mĩhaka very true nĩ kiugo gĩatwĩra ũguo nĩ marĩ mĩhaka ndũgathiĩ nyingĩ mũno ona ndũkoraga nĩ kũrĩ andũ angĩ ũgakora mũndũ ũcio rĩ no ũcio no ũgũrũki rĩngĩ Ngai nĩ agĩkũrathima na akũiga karathi keho rĩu we wendaga kwĩikaria ũguo ũkamũkoraga handũ nginya kamũkawa-inĩ ikarĩte ũguo eika kũrĩ atumia akiuma gwake na umĩra kambĩ rĩ no nginya ĩkĩre nguo tarĩ ũhiki arathiĩ na aumĩra kambĩ kũgũra kĩbiriti rĩu nĩ kũgũrũka na aka make sure nĩ ekĩra ĩrĩa latest aratũmĩrwo kuma Dubai no ũndũ ũcio ũkamũgia mũno gũcanũra njuĩrĩ kumĩra tu mbere ya andũ acoka mũciĩ agathiĩ akamĩruta rĩu nĩ kũgũrũka na nĩ kũrĩ andũ angĩ ũkoraga atahe mũthuri njũĩ mũthuri mũrathime nĩ Ngai no na mũthuri ũcio nginya ũkũgũrĩra mbembe mbembe ya bara ya ciringi 10 nĩ gũthũkia budget kũrĩ angĩ mathiaga macakaya akamĩgicua nĩ athi mathakaya bo na arĩaga tena mũtego na ndakahũna na timenywe nayo agacoka akandĩkwo ibuku-inĩ 50 make sure ũguo andũ mĩthemba ta ũcio na matinoraga nĩ no kũgũrũka it's madness we no nginya tũkorwo so sensitive tũrahota kuona mũndũ wendete kũinithia mũno nyĩmbo iria nĩ kĩgocendete kũgũrũka gũrũkire akĩagire mũndũ wa kũmũtĩmu amwĩre we mũndũ na hĩndĩ ĩyo nginya mũthire kwene kũhoya kanitha ũrĩa mũceraga mweru andũ makĩrwo mokire maina kĩgoco ũmuonage kũrĩa mbere akĩng'eng'anĩra microphone ndũĩ onongĩrĩ egũgĩtuĩka thoni handũ kanitha nĩ wĩtirwo no awarĩkia gwĩtwo rĩ nĩguo araumĩra akauga kanitha witũ ndikũ andũ tũrarĩ na ararehe thĩna mũno kanitha wona nginya ũke rĩu nĩguo ndĩrakĩũria pastor hĩũ ndakoragwo sawa no ũrĩa waigua ũrĩa ũrerwo ndarĩ sawa rĩ nĩ mũndũ mũtheru wamũrora ũkora ena thuti by the way he tũmĩtu no mũndũ mbere ya andũ rĩ nĩ wega mũndũ akabehave twekĩra disclaimer nĩgetha rĩrĩ we might be judging people wrongly to kũrĩ andũ metĩtwo mwĩto nĩ Ngai matungatĩre Ngai nĩguo no nĩ kũrĩ na wangĩ mahetwo wĩra nĩ caitani na wangĩ makagũrũka gatagatĩ-inĩ and still ciagũrũki no wake tondũ nĩwo maposesete ũkonaga ũcio nĩ mũtungatĩri ndarĩ bata na gwake ndarĩ ũndũ ekaga gwake nĩ mũndũ ever smartness ĩyo ĩgagũconfuse atĩ nĩ mũndũ wa Ngai no ũngĩthiĩ gwake ikaraga ta ngoma kumbe nĩ mũgũrũki
ugacoka we ukahitia ugeciria ni ukuhe mundu wa Ngai nyumba aikare ndakari ha. You are dealing with a madman. Onyita he nyumba ndathire ngiheo gaturume ndute igongona mutungatiri wa ikarite gaikara mieri 6 eragia andu acio atene riboti areterera kuma iguru kanie kuva kania goikara kuri mundu akaregera gwaku ndago kana banga riu aya andu ni maretigira ni ndungata igio kana banga nyambe ndiugereke ruthingo-ini ka one hauma mwaki so mundu ahoete athiomete muthiomere ugeciragia ati to mundu ucio ni athiomara ni ahunjagia ni mundu nomo. You are dealing with a mad person. No na by the no na ha guthioma ni kuri ona andu matari mundu ucio tiroho we naguo taru he kanda ya thiomete twi maomborezi nego kirai na ndithia ku ndithia tene yaku yari mugeni ai na ni ona ringi ona ni kwambe kahingora uguo Rebecca tiesa kopete akirete po maundu maingi no athioma gwa kahinda kanene ara murunyo ndathiete utumia athioma gitaraga ngui na storga bataya na ngui karigwa tere guthioma kuri koko aroge kundu tangithioma kiria bishofu that is madness. You know ukuona onge ni kwati ati ni kuhoya kurahoyo emenyeriria hoya giake woka gikanitha-ini ugeciragia ni kurikira kiroho-ini wazimu yona ngimathethambaga mathethambaga ahitukira hari uri ukaigua ni tasiweji yahinguka ukaigua guthwo ni thithino mundu agurukire some of the things watera-ini ugiragio mai ni mutu ino ni ndamenyire ona ni kuri bado andu mekanitha ni magucagia bangi ni na no menya bangi stage 4 stage ya mbere ogiaka guya keho ndukwenda ti kuhorera andu ma confuse maeciria ni uthingu na kuhora ti kuhorera ni gwikirithia andu keho na wathi kundu ikaraga thutha stage ya mbere ungikona mundu urekirithia uguo ni kuri kanda ciho wonaga kanda we hana criminal no ituaga uria ihore ni bangi stage ya keriri ne kwaria muno no ko nduri ndurauga no ko ndura make sense no nginya warie to wina kanua na to ndungitunyo mundu agucokagerio kiria no nginya ukiarie stage ya gathatu ri ne gwitigira andu gwitigira andu na to kumetigira bara no wendete gucogotha ni orume riu riu ti mundu tangihureo na stage riu ndakuona ngonaga wiga no na riu mundu to cio kinyite hau niho ungimuhe macai na ikombe anyitaga tare nduramu aroya by the way tondu ni yake ona agirirwo kuhura andu othe ona he kanda iho yekaga ati gukirio maikara mari arume atatu riu ni agucagia bangi makirugaga arugaga ngima kamona kamutu karia nigakoo gakiro imwe ni kwarugaga ungehitirie urume gakima kana uguo ndangihona ngimeo Igacere mathiaga barabara watu kari akaruta igoti agathia nyitete uguo makiaranagiria tene siti ya karari etagwo wataphobia ona mai uchuri mundu ungiigua ne kwaura aume Githurai athie Nairobi maguru akiugaga Sorai Dam ne yauna gera mwitanie nake muhe mai makarai maiganete kumuiga etagwo wataphobia ukora aranunga na riu to bangi etumaga mundu aguruke ona ungiuragwo igo yaku ni mukaguo ni ugukinya that level athuri aingi ara mahikite ni metikagira mai ungiona keje gwitigira mai menya ni muhatiririe igo ni yaguthirwo iwe wi mundu nduri hakiri tiga guthuri uthuragia yaga ate abeciragia ate no muthuri uyu akakinya that stage ya kana niguo ya no return riu koguo maundu ni mekwenda mekwo ona memega makagia na kigerero very true tondu na we mutumia no uguruke na muhunjia wanyu niwe uretungatagira niwe uwe kuruga sabasi na kwaku ndurugaga that is smartness nima ona ate mutungatiri oka kwanyu niguo ratengereraga guku kaheaga muthuri mathagu na maguru urokage kanitha tari we gatekeeper kuhingura murango kila kitu kiwe na kiasi undu wothe utari kiasi ni thambi ni mehia no na thuri ni matumite atumia maguruke okora mundu ucio maundu mari aragereria muka
ugakora mundu ucio ndari sawa ona hanini ona sex ni gurukagia andu gora magurukaga na sex reke kindu kingi angiaria no sex sexology ona riri ona family ni ni citumite andu maguruke ni ugakora ringi we taruria wanjiraga maundu maria wageragirio ni mamwe kodio ni mundu kundeithia ri ingi hetokira ukugorokora mundu ni aguruka maundu maria ni ukugutha goroko ni guthaga but and that's why papa siemwe ya kwaria maundu mamwe kwiaria ri nigetha mundu urahetokira maundu maritu ta macio ahote go connect very true na ahote kuri mundu hetokire na aka overcome niguo the family members and the society are very hostile sometimes niguo no matumi oteba utarumu turaruta wira Dubai kana na guko mafururi maravu agatumagira indo aciari yake niguo makamunyamaria makaga kumuigira what do you expect mundu ucio ni akugoroka nima kwa we have people totige majudge na nikyo twekira line gatagati kuri andu magurukite ni undu wa maundu niguo maria ma subjectairwo thiini wamo very true na kuri matonyete kwa saitani makabehavior utaguruki tondu menye njiguaga mundu angithi gwa saitani ri kana ungiambia gutungatira maundu macio kindu kiria wikaga ni kweherio mundu thiini waku riu gakorwo wi mundu yani gutiri undu utangika because utari na mundu na ndangikuhuthira very true Isaia 18 rugo katucire ngaida ciraga na nyamo your 5 common sense must be working ya gucama kunungira kuona kuigwa after reasoning with God agacoka kauga Isaia 19 mungijigua na munjathikire muririaga indo njega cia thi now we must draw the line wathi ukiuga ni ukuri indo njega cia thi no wambete kurizoni na Ngai wambe urekie maundu maria wina mutondu Jesu ndaigagirira muthingi guru wa muthingi ungi no wamba gutigana wagana have you reasoned with God that is the bottom the beginning ya transformation ya mundu ratorana na Ngai no ruwe no woka kwega you have not even reasoned you are a drunkard God can never reason with a drunkard you are a womanizer people are justifying alcohol no don't justify nimakugona Jesu ni anyuaga it's evil I tell you it's evil mundu ra promote nya muyo na wagirirwo umenye ni thu yaku ni mundu guthuire muno andu aria makuite ni undu wayo yona mundu ungi akauga ni rathimana how can it bless somebody johi ekurathima atia nyamu ituaga mundu muthini ugatuika muthini na actually mandiko marauga enengerwa andu aria marakua nigetha mariganirwo andu mena ruo mariganirwo ni mathina mao and it's somebody is just talking we anyuaga area thime gutire thumu ne thumu nema na tukiaria horo wa indo cimugiro icio kirathi kimwe niri mugiro ni njoru niguo no ru mundu ungi haha ni arenda gukuonia uria ingirathima na kwa sanywa gutwire aguthurire nigetha gukuonia ati ni akurathima riu ucio ni mutumu wa saitani tari na guoya ngiuga uguo it doesn't matter how old he is he's an agent of the devil yes todo Ngai uria twaragia horo wake ri ni atuhete wiyathi na agatuhe free will niguo na koro Ngai ni endaga tukakenyuaga indo icio ri ni angia recommend ri Adamu akenyuage nima na ni angiekirire shimuni na haha thutha ugakigucagia njigara so it doesn't mean that indo tona irahuthirwo ni andu ri ati ni indo njega ni njitikiriku niguo aca kuri indo cia kuno handu kuri indo cia guthenia andu na family ria yothe magongona ma njohi nditoboraga taru gwitu effort that spirit no ukarora ukona my brother is still there no ramurora ukaigua tha ni mundu mutangerizoni nake niguo ukaigua tha tu no ndungihota kumuteithia mundu ucio irima ria irima mutigira nyumba ni icio komborithia agatharia gucoka unjire mundu ucio ni ati ni amuyo anyuaga ni njega turarega kurizoni nake niki niguo gikoya kiuga njohi ndiakaga na ndiaturaga mihaka we uracoka kunjira niki kaga many people have gone to the grave na mundu ucio akamutigira mathina maingi muno tondu arendio kiria giothe akora so ona watho ndungithie igoti-ini ndungisaini wi muriu ungithie uge wasaini wi muriu that is non and valid kwaguo njohi ti ya Ngai
irehagwo ni atomwa shaitani na magongona mothe marutagwo makihũthĩra njohi ona ndũrani ndio ndũngĩ that's a red flag already magongona mothe matũgagĩria ũhoro wa gũkomania ũhoro wa waganu mũtiragĩrwo tondũ mũtiro no waganu rero nĩ gwĩkenia na rũrĩrĩ rũingĩhe karĩ we ũtuĩkĩte ng'ombe ya gũciarithia nĩwe Ngai nĩ arahoya mbegũ that is bad. No tota mutumia agukorete akwire riu nie njikarite kihiko-ini miaka 20 na ndire ndaciara na mutumia wa muhunjio arakuhende tutaicio mbeu ndeimanagwo na riu ri nie nguonaga ndikwenda kuma nja ya kihiko tukome nawe na waga gwitikira ne nguragwo kwa mundu cio arakwira atia wa mbere arakwira nie kuma gwa na ndarenda kuma nja ya kihiko tondu mwako manaka tija ya kihiko arau already ne umite. You know that's a devil. That's an agent. Nengo kugira mbu. Yeah. Ndwende akwega story njiriga kuigua handu. Mutungatiri mundu uramukora. Ni andu igana mangiruga mutego ucio kijuthubu. Arenda muciare na. Njona wera Ngai niguo Ngai auga. Na ni aranjirite. Taitiria cia andu mene cia ati muiretu o mutumia murathimirwo muthuri aronekana spam count ciake ti njega riu niwe ndathura na ndena gitumi no wega tondu twaragia ndeto hacararo ku wi muiretu ka wi mutumia ri ugecaragia mbegu njega itangi infa ukihamba riri mundu ni arona kindu kiega mbegu ndugagithie na thimbo ningi tondu mwana urenda riu twagirirwo ruriri turi atarani turi ahunjia riu tutiagirirwo kuona maundu mamwe tari ungoma magitigire tondu ta riu tungithie tukihunjagio guo kaingi kuhunjagio ri andu matemba uri no tuhinyiriria andu amwe muno tondu no wone muiritu wikarite ndagakiona mundu wa kumuhikia riu no tumwire agicarie mwana ndagakiurwo ni maundu mo oro ni muoyo oro ni muthuri acoke akuathie jehanamu koguo ungiona muthuri mwega ri riu macio mangire mugacira na Ngai ndungata ino irakuhunjeria ndiciareirwo garu na Ngai ndaregire kuhuthira ene njwire kuri mundu woete mahiga arenda kunjikeria na kuri mundu nyingi no urenda kunjikeria ri ona we ndoi ucietaga ithe no koba bone muturuka tigo uguo niombanite handu kana niombitu ri koguo ndikwenda ona ya turauga manyua njohi kuri mundu kurizoni ri urenda kuga tuhinge irabu urenda kuga riu tuhingithie makambuni maria mathondekaga njohi ni ndinauga ihingo no mundu ni ahuthire mutwe neguo kuga goko kwina mahiga barabara ti kuga ati uthio kihurithagia mahiga ni uthio meherere kindu kiria gitangi guteithia tigana nakio very true kurigana nawe ti kuga ati to kwina hiki ingi muno na ingi gukira arume ati riu we ni watuika acio ni urateithia ti we umbitwo mateithie ona ti guteithio gukorwo githira niguo tondu utharia nduri kindu kingi mundu onaga tiga nguraro bicogora githaka nginya tha kuga ni kuigirira muhiki ugakoraga ati gateni ni gathio ugu kiri 10 ni ciathie na tombia nginya afia unathofika kiafia ukoraga njwire ati njio rimwe kana boria bila passport njwire gacaiga ngigwekara igata zuzu wanjo ugathiaga na guku thutha ta karathinga wa koroga ni kugathurwo tondu njoero ri itire beri we fradi toye ndo wa miako indo igikamba guthie we ni wamba guthie no kwaria mari hau wagweta bishofu ri andu ni makondo maikare na riri na ugi wa mbere ukorwo wina ugi no ungaithini waku na ukorwo bado uri ona umundu na ngwiciria tondu turi othiri no wega kumenyaga withi nduri matuini ndikari urona neguo ugaikara wi mugi no andu makenywa cukari ri tia kumatwira very gate ni uragaga we ni we kana kagambia tiguo so don't be that judgmental ni onanagia mundu ena mutwe mwega twaragia uhoro wa mutwe mwega you have good head yona andu angi magura ngari nene monaga andu aria angitamatari hakiri konaga arathi anyirite andu aigirire guoko uguo muiguaga atia riu ingira hau thutha ni ugurite iratu wina ndoro amborute
ino ndingira gugu actually ona gwete andu no kuguruka ni kuguruka yakiri urimu ona actually andu taru he muthuri we hoi I'm very sorry to say this ni muthuri mugima ni ndamuhete gitio muno no ndamuire gitio ni undu wa kaundu kamwe muthuri ucio ndonire ekira cai cukari iciko icio gakombe kiriguo ngai tonderega niki kiuru kuti kuguruka atetare unire sabiti giganira jagirwo kuruta sabiti gigira ngonia ndena ona ni uramenya ndena sabiti ya ngari ndioi kana uthiagio smartness ngari ile yakwa ri niguo makione ni iriku ari andu torari muji ara ngari ile riu mundu arari MC andu ngari ile ri ngari ukibura muiguire no ru no nginya a make sure andu othe ni mamenya ni yaguthia ngari muthuri atugukite na ngari yakwa the keyword ti muthuri ni ngari ikana tonge muracemania nake ndie ndangura nyama kilo 10 na iga birinji thina ti nyama ni umenye ena birinji the keyword ni iga birinji iyo gwakwe kunina mweri ino MC ucio aratuthinirie akiana na ti jokes araria ni andu mamenye he mundu ateithirie gukite na ngari yakwa maita mahinga mata mundu na athi kurora ni ri kuri uramenya ni kundu ni kuri andu mari ngari na matiaragia ni ngari ora ndikora kugweta ri tore tono nigwete tu ona no uracha ro kuraka te ndakare ni ngari chieho ihana toranungira tiri na ndio aratinda gukwaga na tuchabi athiaga tunyitite yo nginya ge kwa address ni kwa arahuthira that is what we call madness madness. Well, it doesn't matter whatever you have, that thing should help you. Very true. Ona dwagirwa tutidio githenia tu ninge mundu ucio kuire Saimo mufuto wako ndakuheire kai no ajokeria ri kana gwitiria mbere ndufendaga no reta ndakuheire mufuto mwega matirio yariri ayo ngoreyo tiri ya gufendi roka igwa mifuto ndagurite iri ni mbere ya andu ikuguruka ni kuri by the mundu ni ikarage uikara ta mundu wi nomo ni kuri nake muthuri ungi wiho wanjiraga mathire na murata wake ni muhunjia akikuwa tucukari mukawa-ini ikagie muhuko ni nderere no muthuka kwa mutwe tajira iyo no ngwatumire njonoka muno ena tai mutumia aroka kuria no atiga hingura kioro tikioro kihinguriro tuborwo irekera na ikara muta mundu wa ngai Vanessa asifiwe waruga imenira tuboro turatwiga gwa yuraino ine twaki ihekire ndakigwa tukinunga wega ma riure uguruki wekwo bithemba bingi niguo na nikio kubataraga mundu guturainwo kuhonoka na gutwika muhunjia to kuhunjia niguo tarua hunjia ingera wona makihunjia kanitha ndangihota kuhunjiria mundu nja niguo tondu amenyerete environment iyo na angethie nja onaga andu aria angimenja ta matena ciongo njega niguo and I think training is very very important. Very true. Na nio twanjiririe twauga ona andu agirirwo guthie kwiraha horo wa githomo giaku horo wa ciana horo wa indo iria we nacio. Very true. Don't do that. Kogo kwena andu ingi my brother twagirirwo ku recommend mathie kuona psychiatric niguo na riu twina thina mwingi to tutire mandagitari macio ma meciria ya kurora andu niguo tato no ko we mutongu no ateire meciria ko we na thina meciria time ko we na huje no waiki mad no worire thino we ikara kwa ngai you know faith is not madness niguo the word faith the faith that overcomes the world tikuguruka uthio kipossessa kaindo ciene I possess wakora mundu arugamite ngari-ini ya kuigirire moko uguo this could be the parting shot agacoka akambia kumithiururuka muhunjia mwathire kuhoera mugunda wa shirikai athia rugama akihoera migunda itano wa gatandatu ri akiagarara akira mwene mugunda ucio ti mahoya urenda enda thumu. Okay. Wambe gwitwo thumu twana tungihoa nduri kindu ngiumia. So we need to pray. Niguo. No tutigetikira kuguruka. We work. Very true. To ngai ndagikurathima to no ahoya. You must work. You must work.
and you must realize turaikara thĩ ĩno thomithia ciana ciaku ĩka maũndũ rĩha mbeca ciene ciakwa citigũthoma thĩno nĩ kwĩhĩtũkĩra no wakombora nyũmba rĩha wakombora nyũmba tia gũcurĩria mabica ma ndateka na yokozuna na mũtu wa ngano mũndũ akarigwo karĩ ngoma ndĩrakũhete nyũmba ĩno be restored. Very true. Na ũndũ ũcio nĩguo kuonania wĩna mũtua mwega. Jesũ arogocwo. Amen. Eni. Thank you so much, Bishop. Maũndũ marĩa twaragia gũkũ rĩ nĩ kũrĩ rĩngĩ andũ mangĩona maybe we are rude but twaragia reality ĩrĩa ĩtangĩario nĩ andũ. Ningĩ twarĩkanĩra tũtitaraga thimbo. Nduona nginya nĩ kũrĩ mũndũ ũkiraga ũguo ta he mũndũ njua wakirire ũguo handũ ukirite ũguo andũ makirite mũndũ ũcio ndararia ati ukirire akĩthiĩ harĩa mbere akĩgotha mũndũ rũhĩ mũndũ ũcio andũ makamenya nĩ mũtu atarĩ naguo mwega rĩ nona nĩ agerire ngero ranjĩra ndeto ngatheka tondũ rĩrĩ Pastor Ng'ang'a nĩ mũrata wakwa augire ndetete nduramba aracoka kozi drama agotha mũndũ au rũĩ atĩ ũcio nĩ gũcũnga aracokaga kanitha harĩa mbere na ũmenye ũmwe wacio either ũcio komete kana Ng'ang'a rĩ nĩ kwenda gũcekwo mũtwe ũmwe wao andũ ataroka wega ũmwe wao no Ng'ang'a ndangĩgũrũka ngwĩciria nĩ harĩa Ng'ang'a aronire atĩrĩrĩ nĩ by the way wĩ kanitha-inĩ na kanitha ĩno kamera cikũrorete wĩ harĩa mbere ũcoke wambie gũcũnga no Ng'ang'a rĩ Ng'ang'a nĩ ekwenda ahoe kande o mũhera ndanamwĩka wega ndinekwe no menye nĩ baba wa mũndũ nĩ baba wanyu akĩhũrwo hĩ na nĩ nyendete Ng'ang'a ndĩmũbuataga I like the humor here ona ndĩmwendete mũno igera kũmũhũra no kanjane nĩ marekanĩre ndĩona kũgũthwo rũĩ rũu no kũrehe thĩna no rũĩ rũu no mũrehere thĩna andũ macio ti mahoya nĩ mũhunjia warakaria rũu kandĩo nĩ caria ũrĩa mekũiguana na pastor na ndĩgacũngage na still rĩ Ng'ang'a rĩ amenye mũndũ ũcio rĩngĩ nĩ mathĩna enamo rĩu kwake mũti-comfortable no ko nĩ nĩ tũrarũire na mũtumia aca agĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ kanitha gwake nĩ comfortable nĩkĩo mũndũ aracũnga rĩu kandĩo nĩ ndĩramĩiguĩrĩire nĩguo ona mũngĩikara na mũndũ handũ wone mũndũ akirĩte ũguo ũramwarĩria na ndararia rĩ nĩ ũkũndũ wĩmenyere rĩngĩ mathĩna marĩa mekuo nĩ ũgũcũnga nĩ ũgũkorwo ũgĩcũnga nĩ ũgũcũnga nĩguo rĩu aronire kũu nĩ akinyire kũu nĩ safe mũhũrĩre ũrĩa Ng'ang'a ũraga ngita rĩ gwĩkuoya ũhone gũkũ rĩ kwega hapa ndendete ndurama I like that nĩ orarie ndendete ndurama I know nĩ ũciũragĩra mũno but well said and done nĩguo Ngai nĩ egũtũrathima na tũkĩhoera nĩ ũndũ wa maũndũ macio marekĩka magongona macio mambararĩtio ma gĩkuũ Ngai witũ atũninĩre na arĩa matonyete gwa Saitani maume tondũ ona andũ makuona nyũmũ gagĩkua matie kũheana andũ nĩma rĩu koguo twaria nĩ kũrĩ agũrũki matwarithia ngari andũ arĩa ũkuĩte ũguo ũrathiĩ ũkĩrahaga ũrĩa ũkinyaga ngari maguta rĩu no ũkũgũrũka mũthuri wahoire ngari agĩtwarithia ngari mwathani ũkahe atumia aingĩ no ũgũrũki wa mũthemba ndagũthaitha ũkahe atumia aingĩ nake Ngai nũ amũheire nĩguo nĩ amũheire kĩ athire kahe ngari nene na atumia aingĩ athire akĩandĩka wĩra wa driver wa bathi rĩu akĩririkania Ngai akĩmwĩra ciothe na atumia araugaga ngũhe na ngari nene so don't pray in a bad way. Yes Be sound. Saimo harĩ ũndũ ũngĩ ũrenda niĩ ngwenda twambe tũrĩkĩrie hau ndũrona mũndũ kuoya akoya thimũ yake hĩndĩ ciothe andĩkaga negative rĩu no kũgũrũka. Very true. Ndari ũndũ arona wagĩrĩirwo kwĩ andũ acio mararia ũguo nĩkĩ marauga ũguo nĩkĩ because I always tell you when you are negative you always see everything fault. Very you see true. fault in everything but when you are positive you see maũndũ mothe me positive. Actually you see an opportunity. Very true. In everything. Taru ndereti ĩno twaria rĩ mũndũ meciria make nĩ positive rĩ you should see the opportunity. Very true. Na hilo kuna haya ukwina andũ matena mĩtugo mĩega I'm going to strategize na nduĩke kansoro wa hunjia ũcio akĩrĩ wĩra ĩno anyita nĩguo I'm going to open a Bible school nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ okĩra ũguo ageciria itũra rĩrĩ kĩrĩa gũtarĩ nĩ mocarĩ ũgakora nĩ amĩthondeka but meciria macio nĩ mega mena Ngai ũũ nĩ haritũ hena ndĩri hena kĩrabu hena mũthigiti he kanitha hatirĩ mocarĩ ũgakama hapo na idea
kiraga rucini ukira ngaida koya we customers ati ona wathie murimo kirio racaria na bridge ciando me what do you call that ikatutigire roriri niko baera ba yaku ya thimu bishop kuri kuguruka kari kiaro no anyway de togote ya ngai niguo namba ciakwa nĩ 0723 24 11 20 ngai aro mũrathima. Amen. God bless you so much. Nitumwendete muno na mukikie na ihinda riega. Na itanarikia nguririkania ati ungikorwo wi hau na wina interest ya kumenya all about video production, that is video shooting, video editing, ungikorwo wi hau twi haha ni undu waku na no tucerere guku gwitu tukorwo tukigufundithia undu ucio. Undu ucio ni mwega muno na no wagirire ihinda-ini riri turi. Na ndirakwira andu aria makoretwo magioka guku gwitu makalan maundu maria tureka, there are people who are doing very well. Ni andu maruma guku mena information njega muno na mundu akahota guthii kwambiriria undu wake. Uguo angikorwo muciari wi hau na hihi wi na mwana no wende athome kana oke erute kothi ino gushoot video, edit, content creation, DJing, maundu macio mothe turakuhe chance iyo. Na ungikienda gutukinyira tuhure na 0724 333313. Ndakwira ino kothi ni njega. Ino kothi ni njega muciari kana murata wakwa we uratwirorera. Na ndukerira uko karibu sana. Asante sana.